Rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi IPOA nĩruo rwetete maabitha nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrĩga na gũtwarĩrĩra ikuũ cia Akenya 65 aingĩ ao marĩ a yuthi. Riboti-inĩ yao IPOA yugĩte ikuũ nyingĩ ciumanire na mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi. Oho riboti-inĩ yorotete ũhũthĩri wa imaramari na ikundi cia nyanake iria ciaingĩrire na kũharagania mĩrũrũngano ya thayũ. Thĩinĩ wa ciumia 6 gũkoretwo na mĩrũrũngano maita mana ĩrĩa ĩtĩtio nĩ ayuthi gũkũmithia ciĩko cia borithi na wathani mũũru. Mĩrũrũngano-inĩ ya tarĩki 12 mweri wa gatandatũ ya gũkũmithia njũragano ya mũrutani Albert Ojwang arĩ thero-inĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central, IPOA yugĩte maabitha arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno matiarĩ na tũrembeko twa kuonania marĩtwa na namba cia wĩra. Oho amwe matiarĩ na uniformu. Riboti ĩno yonanĩtie kwarĩ na andũ na nguo cia raia arĩa marĩ na nyahunyo na iboko, ĩndĩ gũtiarĩ na ũbori wa biacara. Mĩrũrũngano yarĩ ya thayũ na gũtiarĩ andũ magurarire. Mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa yarũmĩrĩire gwĩtia kĩhoto kĩa Albert Ojwang nĩrĩo Boniface Mwangi Kariuki ahũrirwo rithathi na gũcoka gũkuĩra thibitarĩ-inĩ. IPOA yugĩte abithaa ũrĩa wamũragire Cleanse Masinde Baraza nĩ ahingũrĩirwo thitango. Oho riboti ĩno yugĩte maabitha a GSU mahũthagĩra ngari ciahithĩtwo namba na kwarĩ na maabitha a borithi matarĩ na uniformu. Ikuũ makĩria ciarũmĩrĩire mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa moragirwo tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhetũku jana thĩinĩ wa cikaro cia mbunge. Kĩririkano-inĩ gĩkĩ Akenya 23 nĩo moragirwo, 94 hamwe nao maabitha a borithi magĩtigwo na nguraro njũru, rĩrĩ 362 maikirio ngono. Arũrũngani aingĩ moragirwo Nairobi, Kiambu, Nyeri, Makueni na Machakos. Ikuũ ingĩ cionekire Nyandarua, Nakuru, Kajiado na Uasin Gishu. IPOA yugĩte borithi matiarĩ na kĩharĩro na mahũthĩrire hinya mũkĩrũku na matiathingatire ũgitĩri wa mũingĩ rĩrĩ imaramari ciaingĩrĩire mĩrũrũngano ya thayũ Nairobi na Uasin Gishu, kũrĩa ahetũkĩri maboragwo na ũthũkangia wa indo ũkĩoneka. Masupamaketi, mabengi, inyuĩro cia maguta, ngari na mawĩra matiganĩte nĩ maborirwo kaunti-inĩ 18. Riboti ĩno ĩhithũrĩtie mũciĩ kwa minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Joyfrey Ruku nĩ gwatharĩkĩirwo na kĩhingo kĩa mũciĩ wake gĩgĩcinwo. Riboti ĩno yugĩte hathara makĩria yonekire mĩrũrũngano-inĩ ya kĩririkano gĩa Sabasaba, kũrĩa andũ 41 moragirwo nĩ maabitha a borithi, 218 makĩgurara ũru na 760 magĩikio ngono. Njũragano nyingĩ ciatabanirio kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa andũ 10 moragirwo, Nairobi andũ 7, Kajiado andũ 7, Murang'a, Embu 3, Laikipia 3, Nakuru 3, Meru 2, Kirinyaga na Nyandarua mũndũ ũmwe. IPOA yugĩte borithi mwereire mĩrũrũngano tarĩ ngahĩha na ũguo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku handũ ha kũheana ũgitĩri rĩrĩ mataingĩrĩire mĩrũrũngano ya imaramari ĩrĩa yanyitaga thirikari mbaru. IPOA yugĩte mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie ĩrĩ ya thayũ nginya rĩrĩa imaramari ciayumĩririe na kwambĩrĩria kũbora na kũiya kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu, Nyeri, Nyandarua, Meru, Kirinyaga, Kajiado, Embu na Laikipia. Oho IPOA yugĩte borithi mamenyithirie IPOA o ikuũ 5 tu gatagatĩ wa ikuũ 65 rĩrĩ IPOA ĩkoretwo ho hĩndĩ ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ 61 ya arĩa moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ. Riboti ĩno yonanĩtie borithi arĩa matũmirwo mĩrũrũngano-inĩ matiaheirwo irio, maĩ na marĩhi ma njoherera. Rũhonge rwa IPOA rwendekithĩtie borithi arĩa maratumwo mĩrũrũngano-inĩ makaheagwo kamera cia kwĩyoha nguo-inĩ nĩguo ciĩko ciao cia mũthenya mũgima ikahota kuoneka marĩ wĩra-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.